Hello, my dear Kikuyu learners. Here is Let's Learn Kikuyu with me, Mwarî Mangî. In this lesson, we are going to look at a simple plan of the day. Let's gear up to learn some more Kikuyu vocabularies. As the lesson of the day states, it's about today. And as we know, today in Kikuyu is ûmûthî. Ûmûthî. And when you say, today is the day, ûmûthî nî ûmûthî. Ûmûthî nî ûmûthî. And now to have a look at the simple plan. A plan in Kikuyu is known as mûbango, while the act of planning is kûbanga. When you say, today I am planning, then in Kikuyu you will say, ûmûthî ndîrabanga, ûmûthî ndîrabanga, that I will get up, ate ngûkîra, then I go, njîkîre, to brush my teeth, ngakinye magego, then njoke, I get dressed, ndihumbe, or njîkîre nguo, ndihumbe kana njîkîre nguo, then harabu, I eat something, ndĩe kĩndũ, nĩguo, so that, I leave home, nyumagare, ndirehoka, I am hoping, nĩngũruta wĩra na kĩo, that I will work hard, atĩ nĩngũruta wĩra na kĩo, na atĩ nĩngũkorwo na wetereri, and that I will be patient, atĩ nĩngũkorwo na wetereri, na atĩ nĩngũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, and that I will respect others, na atĩ nĩngũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, na atĩ nĩngũthiĩ na mbere kwĩruta Gĩkũyũ, and I will continue to learn Kikuyu, na atĩ nĩngũthiĩ na mbere kwĩruta Gĩkũyũ. Ningĩ, then again, ndirabanga nĩngũcoka mũciĩ thaa iria ciagĩrĩire. I plan to be back home on time. Ndirabanga nĩngũcoka mũciĩ thaa iria ciagĩrĩire. Nĩgetha, so that, thome ibuku, I read a book, thome ibuku, na ningĩ, and then again, na ningĩ, ndîthambe, I take a shower, ndîthambe. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ, my hope is, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩngũkoma thaa 3 cia ũtukũ, that I will sleep at 21 hours, atĩ nĩngũkoma thaa 3 cia ũtukũ. And that marks the end of the simple plan of the day lesson. Thank you for joining me, and I believe that you will join me once again for another one, just like this one. From me, it's goodbye.